Nĩ thutha wa gukinyirio uteithio wa irio, aikari a Nyatike Migori matetete na kuga muigana ũyũ nĩ munini ukiringithanio na muigana ũrĩa monaga ugikinyirio aikari a icigo ingi rĩrĩa matungwo nĩ mutino ta ũyũ. Aikari aya mathamitio ciikaro-ini ciao thutha wacio gutharario nĩ mwaraho wa maai ma mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura gũkũ bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu aikari makauga kũrĩ na nyanake kuma icigo ingĩ iria cithararĩtie mĩhang'o ya gukinyiria aikari aya uteithio iria ciĩrĩkanĩte kũgutha na kũiya ngondoro. Huko juu kuna vijana wengine wameleta vurugo kuvamia hizi msaada tumeletwa, wengine alichukua msaada alienda nazo. Vijana kutoka upande mwingine ambao hawakuwa na shida kama yetu walikuja kuvamia, walikuwa nataka wachukue mattress na chakula zingine, na sasa ndiye imetubidi tukuje upande hii. Ona gukire ũguo kuri aikari arĩa mahotete kugunwo nĩ uteithio ũyũ. Na kuo mwena wa Bomet andũ 34 nĩ mateithĩtio kuma mĩciĩ-inĩ yao nĩ anyitĩte mikuma wabici cia kaunti ĩno. Ciana na atumia nĩo mauma mbere kũringio mũihũro-inĩ ũyũ gũkũ akũrũ makirumirira nĩguo matigakuo nĩ kĩguũ gĩkĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ aikari morĩtio gũikara mehũgĩte makĩria arĩa marĩ hakuhĩ na ndemu cia maai na arĩa maikaraga icigo-inĩ cigũmĩirwo nĩ matuĩka. Ngiribotera Inooro TV getwo Karo Kenyugo Mwaura.